Ukuriaini thuguri na uramati wa macani mwaka wa 2024 uguikũrũka mbuku-inĩ cia kiririkano ari mwaka urari na uteteri munene wa macani, kinyaniria wa mogaruruku na matho meru, urihi wa bonathi ya iguru mothe kenda wa 10 ari kiriro arimi makiuga mariho maciringi maigoto thi kuraya na kuraihu na matanya mao. Riu ri guturetere ciringi 46 mbeca icio nicio nitwaregana nacio na twauga tutegũtua cai na nĩguo tũtaraga tutuga cai mwega mutheru. Ithuĩ gũkũ Central gũkũ twĩ mbere na nĩtwetĩkia na niĩ njũĩ ũrĩa gũthiĩte na mbere ta makomboki nĩtuongereire ciringi 15 kuma last year. Maitũ rĩu nĩ makuĩte marware depression tondũ tũtembia o tweterere ciringi 60 no to nĩ tũraigua marĩa kĩthũri makiugaga gũtembia megũtũba na gũtembia megũtũba mekare moĩ macani nĩtuo tũtuaga na macani nĩ maitũ na tũtiramathaitha mbeca citũ nĩ tũrenda nĩguo arĩmi matikaiguage matanya mao matinakinyanĩrio nĩ arũgamĩrĩri a matinga a macani. Rĩu ma directors magĩthingatwo kwaga kũheanaga ciĩranĩro iria maramenya nĩ ũritũ gũcihingia. No tuge mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire wega ona mathaburi atĩ bonuses factory iria nyingĩ nĩ irongereire, no ngwĩciria arĩmi nĩ kĩoneki maheirwo nĩ directors maheo maybe kũringana na itinga, kũringana na kĩoneki kĩrĩa directors maheire arĩmi, maybe arĩmi makona directors nĩ mathiĩ thĩ mũno wa kĩoneki, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ targeti maybe ũtargeti ona korwo nĩ cukuru ũtargeti A ũngĩgĩa A maina ndũngĩũrio mũno ona nĩ mwarimũ, no ũngĩ targeti A maybe ũcoke thĩ mũno nginya mũciari nginya mwarimũ nĩ akuona ndũnageria. So no njuge maybe ni uhoro wa expectation na vision ya mahetwo ni directors, na thaa ici ni tura request maybe directors magathie makamba kurora maybe makihe arĩmi kĩoneki makamahe kĩoneki reasonable, kĩoneki moĩ nĩ makuhota kwa achieve, tondũ naguo ĩno nĩ biashara ya mbeca. Ũngĩrĩra mũndũ mbeca wage gũkinyanĩria mbeca icio na nĩ arabangĩte maũndũ kũringana na ũrĩa wamwĩrire nĩ akũigua ũru ta mũndũ. Thuguri ya macani mwaka uyu ikigũmirwo nĩ thĩna wa thoko, kuona macani maingĩ matinendio thĩinĩ wa thoko ya macani, makĩria mũthemba wa orthodox, kuona mabũrũri marĩa maratanyagwo gũkorwo marĩ thoko ya macani ma Kenya nĩ marakoretwo monete thoko ĩngĩ na gũtiganĩria macani ma gũkũ bũrũri-inĩ. Ũcio wa macani kwaga kwendio nĩ maita merĩ. Kĩndũ ta kwaga kwendio kwa orthodox nĩ thoko ya Irani yarũgamire, iyo nĩ ĩra affectire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ti quality, no nĩ kũrĩ macani mangĩ mũgũri akona macani macio ti quality njega na macio ma affectire West of Rift, no ithuĩ gũkũ macani twendetie 90%. Mwaka ũyũ tũtinahota kwendia orthodox ĩrĩa ĩrĩ thitoo, nĩ twatigirwo na nyingĩ mũno ĩtagũrĩtwo, na no mũhaka mũico-inĩ wa mwaka tũkarĩha akũria na cai kinyagia ũrĩa tũtendetie, tukihoka ati ni tukwendia tugigakinya hindi ya kuriha mbeca icio. Tuiguaga kuri thina wokire tondu ambassador wa Iran ni okite guku Gitugi na Shinga na akigwa ni ariguraga cai na akigura kahinda kanene muno, no thoko iyo ndiukane demand yathukire kana Sri Lanka yagire cai mwingi wa orthodox ni kwagire na challenges. Rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩa arũgamĩrĩri a macani marĩ nakĩo nĩ gũtigĩrĩra nĩ methera macani mũthemba wa orthodox thoko mabũrũri-inĩ mangĩ, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia mũrĩmi wa macani gũkorwo agĩkĩra mbeca nyingĩ mũhuko. Oho nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmethera thoko, na thaa ici nĩ tũcoketie Ngai ngatho mũno tondũ tũrona thoko ya orthodox nĩ ĩracoka, tondũ rĩu orthodox nĩ ĩra affectite Gĩtugĩ, no nĩ tũrathiĩ tũng'ang'anĩte tũnyitanĩire na thirikari gũtigĩrĩra nĩ twacokia thoko, na no turatindĩka nginya ĩno ĩngĩ ya macani mairũ na nĩtũthiĩte wega mũno. Thoko tuone thoko njerũ, koguo hena thoko njerũ, thoko thĩinĩ wa Russia, wa China, na thoko ĩyo tũngĩmĩrora wega na Iran, arĩmi aitũ nĩ tũkwambĩrĩria gũthĩa rĩngĩ cai wa orthodox, tondũ ĩyo nĩ challenge nene twĩnayo mũno makĩria. Akũria a macani rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa KTDA kũgerera matinga gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ mbeca nyingĩ cia bonathi o hamwe na cia mweri, kuona thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte nĩguo mahote kũgomania mabataro mao. No tũkĩhoe onakorwo no tũkĩrĩhwo na 8 nĩgetha tũkĩhote kũgunĩka. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩenda
akuria a macani mangĩhota kuongererwo kũrĩhwo wegega nĩ thirikari, ona ithuĩ no tũteithĩkĩre oho nĩ tondũ marĩhwo wega, ona ithuĩ nĩ makũhota gũtũrĩha o wega. No twende tuongererwo kĩndũ kĩega kũrĩ ũrĩa tũrĩhagwo cia mweri ona cia mwaka bonathi. Cia mweri tũkinyagĩrio 25, no twende tũkinyĩrio 30. Na cia bonathi nacio tũkĩongererwo. No hoe mbeca ciongererwo tondũ no tũrona na no tũraigua atĩ macani nĩ marendio wega na ndora kũrĩa marendio. Na rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mbunge ya bũrũri kwaga kũhetũkia watho wa mogarũrũku wa macani ũrĩa ũrendekithia kuongererwo kwa mbeca cia ũramati wa KTDA-MS kuona wahota kũnyihia mbeca iria mũrĩmi onaga. Warora bill ĩrĩa ĩratwarirwo National Assembly yumĩte Senate nĩ ĩrekĩrire management fee ĩrĩ 2.0%. Koguo kaũndũ kau ti kaũndũ gakorwo karĩ kega harĩ mũkũria tondũ cost of production nĩ gũthiĩ na igũrũ. Koguo tũkwĩra mbunge irore mbere ya ihĩtũkie watho ũcio, irore amendment icio wega na irore thĩinĩ wa agreement iria factory cicayanĩte na management fees ciugĩte 1.5%. Koguo tũikara na 1.5% na tũikara nao mĩaka 5 tondũ agreement cia mĩaka 5. Leo thitha wa mĩaka 5 arĩmi no morio kana ma kũreview kana matiko review. Arũgamĩrĩri a matinga makiuga mũrĩmi wa macani arĩteithĩka rĩrĩa akenya marĩhĩmbĩria ũnyui wa macani na gĩkĩro kĩnene arĩ hamwe na macani mao mekagwo value addition. Nĩ value addition. Kĩrĩa twagĩrĩire mũno nĩ twambĩrĩrie ku promote ũnyui wa cai thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa East Africa na thĩinĩ wa Africa yothe, twethe thoko ya Africa na cai ũnyuo mũno tondũ China nĩo marutaga cai ũrĩa mũingĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩo ma-exportaga cai namba 3 thĩinĩ, mati-exportaga manyuaga wothe. Andũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.